Ũngĩarũgamire rĩingĩrĩro-inĩ rĩrĩ rĩa taũni ya Gakindu mĩeri 9 mĩhĩtũku, tĩri, rũkũngũ na mũrurumo wa matinga magĩtema njĩra ya ũrĩa barabara cia Gakindu igũikara, nĩyo mbica ĩrĩa ya gũtũngaga maitho taũni ĩyo ĩkĩambĩrĩria kũhumbwo riri mwerũ. Nĩ thutha wayo gũkorwo yatete thaha wa taũni kũranĩire ũhũri-inĩ wa biacara ya ũcenjania wa indo, biacara ĩrĩa yatũmĩte gakũrĩkana ng'ongo na ng'ongo. Ũyũ nĩ ũndũ twetereire kwa mĩaka 60, makĩria mĩaka 60 kuma rĩrĩa twaheirwo wĩyathi, na tũtũire twĩna thĩna wa ndoro gũkũ thoko-inĩ ya Gakindu, na thoko ĩno nĩ imwe ya thoko iria ciarĩ cia tene biũ. Gakindu tene yoĩkaine nĩyo thoko ĩrĩa yarĩ nene mũno open air market, na rĩu nĩ ũkuona nĩ yagĩcokire na thutha, nĩ tondũ gũkũ no kuo kwendagio ciondo, gũkũ no kuo kwendagio marigũ na mbũri na ngũkũ na ng'ombe. Mũrurumo ũyũ wa matinga magĩkĩra rami kilomita itanyihĩire 5 cia barabara ĩrĩa ĩkoragwo ĩthiũrũrũkĩire taũni ĩyo rami, rĩu ũkĩarahũra mwĩhoko mwerũ gatagatĩ ka aikari a matũũra marĩa mamĩrigicĩirie wa kwarahũka kwa wonjoria gũkũ ta ũrĩa kwarĩ mĩaka 70 mĩhĩtũku rĩrĩa thoko ya Gakindu ĩtahũaga thũgũrĩ. Indo gũkinya thoko nĩũkorwo ina raithi, kinya ona ũtheru wa taũni ũkorwo kwĩna gũtheru tondũ gũtigũkorwo na ndoro, na ona hĩndĩ ya riũa rũkũngũ nĩ rwanyihanyiha. Ona mĩthia itũ nĩ kũhũtha nĩ tondũ mbere nĩtwakorwo na thĩna mũingĩ mũno gũtanagia rami, kwaura mbura gũtirĩ mũndũ ũrahotaga gũkinya thoko, ona customer ikora, ona arĩa Gakindu tene yarĩ ngumo nginya Gakindu ĩkĩaga ngumo, ĩkĩaga riri. Kũringana na mũmbunge wa Mũkũrũ-inĩ John Kagucia, gwĩkĩrwo kwa rami kwa barabara iria ituĩkanĩirie taũni ĩyo nĩ gĩcunjĩ kĩmwe mũtaratara-inĩ wa kwambatĩria ikĩro cia taũni cia Mũkũrũ-inĩ, itemi-inĩ rĩa kwandandũra wonjoria kũrĩ aikari a gĩcigo mbunge kĩu. Nĩ tũgũthiĩ na mbere na gwetha mbeca ingĩ nyingĩ cia kũrĩkĩrĩria nginyagia barabara iria ingĩ itigarĩte gũkũ Mũkũrũ-inĩ, ta kũrĩa Gĩkondi na kũrĩa Kaheti, ona kũrĩa Mũtwe wa Thĩ, ona kũrĩa Gĩthagara. Kagucia akiuga taũni ĩyo ĩgũtherema ona makĩria wona waki wa thoko ya kĩrĩu ĩrĩa ĩrakwo gũkũ rungu rwa mũtaratara wa waki wa thoko cia wonjoria mataũni-inĩ nĩ thirikari nene warĩka. Andũ arĩa othe marĩhotaga gũkorwo makĩrĩma indo ciao makahota gũkorwo magĩciumĩria na njĩra ĩrĩa njega. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Gakindu Mũkũrũ-inĩ kaũntĩ-inĩ ya Nyĩrĩ, Njĩta Kamau wa Mwangi.